Mwena wa Pipeline County ya Naikuru ni kuo tucereire Nancy Ndegwa muciini uyu uria akoretwo akihuthira kuhonokia mwana wa kahii makiria uria ururaga taoni-ini kaunti-ini ya Naikuru. Wira wa kwihotha kuri Nancy wambiriirie na kuheana irio na indo ingi cia mahuthiro kuri ciana iria ciururaga mataoni-ini mwena wa Naikuru, na wendi wake wa kugarurira miturire ona makiria ukimuhe riciria riri. Tukoragwo tukiheana irio o muthenya no ciana iria ciracoka micii ni ciana nini muno, koguo tukiuga reke tuhonokie boys between the age of 5 to 15 years tumarehe handu tumarehabilitate, na twarikia rehabilitation tukamacokia mucii, we unite them with the families, na twarikia hau tukamathomithia nginya haria magukinya university. Tunduririkana mwana uyu wa kahii niwe mwambiriria wa mucii, mwana wa kahii niwe mwaki wa bururi, koguo tukiona the need ya ku save mwana wa kahii. Na ona gutwika mataoni-ini gukoragwo na ciana cia tuiritu na tuhii, Nancy ageire na mworoto wa kuhonokia mwana wa kahii tondu akiheana irio mataoni-ini ni onaga uritu uria ciana ici igeragira. The street ni harsh muno kuri ciana cia kahii tondu koraga ni marakorwo sodomized, magakorwo matari irio, mena giko, no muiritu agiuka street-ini ni akoragwo agikorwo favored muno, ugakora andu aingi maroraga ciana cia iritu na and they favor them so much. Makamarehera donations cia sanitary towels, diapers, makamarehera nguo, irio, no mwana wa kahii ni akoragwo atiganeiru muno tondu andu mauga mwana wa kahii ni wa kwiyumia. Thiini wa ceceni ino ya kuhonokia ciana gukoragwo na mutaratara wa mieri 3 wa kugeria kurunga ciana ici mitugo, gucihe motaro na gucithomithia niguo icokanwo na family ciao. Ni turari na graduation ya ciana citu na tuhe mugwanja ni tura graduateire, na ciana 4 ni ciracokire mucii, atatu magiikara haha ni undu the home condition was not conducive. Mwana uyu twamenya ni turenda kumu-rescue kuma street-ini, twambagiriria kumu-prepare street-ini mentally, tukamwariria tukamwira woka facility-ini uyu niguo twikaga maundu maitu. Twacoka twamu-rescue oka tuka assess mwana uyu, tukamenya, tukamuria kuria umite, aciari yake meko, tugacoka tukaeka home visit, tugacerera aciari nigetha mwana uyu akigerera process ya rehabilitation, nginya aciari ni maragerera process ya rehabilitation me mucii, kugerera athuri a nyumba 10, area chief, makahota kwariria muciari uyu nigetha tuka-solve kana tukahonia nguraro iyo itumite mwana uyu akauma mucii. No ti hindi ciothe magiaga na gikeno gia gucokia mwana family-ini yao, na ona gutwika riu ni igeca muturire umwe uria acenjia niguo muheaga hinya. Aciari matiriformete, ciana icio cirauma background iria ciana aciari maranyua njohi muno, na gucokia mwana ucio kuu haria arahurwo akarumwo, aciari ni ariu, tukona bado ti wega gucokia mwana ucio haria araumire nginya hindi iria aciari acio magokorwo mariformete. Nancy aroria family iremere wendo na kurera ciana na gikeno tondu o muthenya namba ya ciana iria irorura mataoni-ini no kuongerereka irongerereka. Rekei twende ciana citu, tumaririe, tumonie wendo, ithuĩ anabii a ciana citu, tumere rucio rwao ti ta rwa umuthi, na ni magucenjia, ni magukura na ni magutwika andu a maana thiini wa Kenya na mataifa mangi. Ari na ukuru wa miaka 24, Nancy arehoka ihinda riria kwihotha muturire-ini wake ni agutura ririkanagwo ta mundu watharire muturire wa mundu wari hatikaini ya guthinekana. Ucio ni undu utumaga ngakorwo very motivated, na ngamenya akorwo ni hotete gucenjia mundu umwe, kwina ihinda nguhota gucenjia andu aingi muno, na ti Naikuru peke yake, ti Kenya peke yake, ti East Africa peke yake, no ndirarora haria ngakorwo nge-inspire ciana nyingi kuma street-ini. Tabarĩra-inĩ ya ituge tugitambũra Nancy Ndegwa, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.